Ni kiumia kimwe na nuthu riu kuma thirikari ya Bekafirigiceni ya gwethana na ekina aria makoretwo makiagagia aikari a Kapedo Turukana ya irathiro kwa ihinda ria miaka kihiri na gucungiriria ngero na ikuo ona cia maabitha a borithi. Early operations have yielded recovery of 35 firearms and arrest of 7 criminals. The National Police Service wishes to put the financiers of cattle rustling on notice that their days are numbered. Our multi-agency teams are on the ground and we are on their trail, and soon they shall be brought to book. Uici wa mahiũ gatagati ka ndũrĩrĩ cia mwena ũcio iria irĩithagia ũrĩa matũrĩtie ta ũndũire nĩguo wĩrĩkanaga ũcũngagĩrĩria njũragano icio na maabitha a borithi mathiĩ gũcokia thayũ magatũngio ũregani na mwao makoragwo. Rĩu thirikari ĩkiuga ũici ũcio ti wa mũtugo wa kĩndũire ĩndĩ nĩ biacara ĩratabanio nĩ ateti na atongoria mwena ũcio. This therefore means that today's cattle rustlers are simply criminals for hire. We have also asked the locals to voluntarily surrender illicit arms to police. We wish to assure the public that the volunteers shall not be prosecuted. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Tiaty William Kamket ũmũthĩ nĩ ekũbatie kwandĩkithia ndũmĩrĩri yegemaine na ngucanio icio wabici-inĩ cia CID na Ikuru no ndanekinyia mĩhang'o ĩyo ĩkĩrarĩrio hĩndĩ ĩngĩ. Maya magĩthiĩ na mbere, thukuru ithano mwena wa Kapedo nĩ ciĩtĩkĩrĩtio gũcokereria mathomo thutha wa kũhinga ciumia igĩrĩ rĩu, maabitha a borithi makiuga thayũ nĩ ũcokete. The syllabus might be constricted to fit such that in the month of March, national exams will be conducted. And we don't want students and pupils in Kapedo to lag behind. And for that, we assure the general public that we will provide security 24 hours within all the institutions in Kapedo. Nashukuru serikali kwa kuhakikisha kuwa shule imefunguliwa ili watoto wetu wa Turkana ambao wanakaa Kapedo wafanye mitihani kama wanafunzi wote ambao wanakaa Kenya nzima, wale darasa la 8, kidato cha 4 na wale wengine, ili wahakikishe mtihani imefanyika na wamepata elimu kama mtoto yeyote wa taifa la Kenya. Thirikari ikinyereirie ati ndirikanĩtie na ekina yacio Kapedo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.